Sir, with your permission. Wabici-inĩ cia rũhonge rwa DCI barabara-inĩ ya Kiambu uma muthenya wa mwanya kuona mamwe mugeni wa mwanya ũrĩa nĩ president na munene wa mbũtũ ciothe cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Your visit today, Your Excellency, to us is a testament of your faith in our capability and ability as well to deliver on the mandate of the National Police Service as enshrined in the Constitution of our country as to what is expected of us to do. President akiuga itua rĩake gũcerera rũhonge rũrũ riumanĩte na wĩra mwega ũrĩa maabitha rũhonge-inĩ rũrũ makoretwo makĩrutithania na honge iria ingĩ na mũno ũhoro-inĩ wa kũhukia ungumania. Leo ni siku ya kuwapongeza. Leo ni siku ya kuwahakikishia ya kwamba tutaendelea kufanya yote ambao tuna uwezo ya kufanya kuwasaidia kutekeleza kazi yenu. Na leo ni siku ya kuwaambia na kuwauliza, sisi tukitekeleza haya na nyinyi murudishe mkono kwa kufanya kazi na bidii. Gũkĩrĩ ũũ, President atha munene wa borithi Joseph Boynet gũtigĩrĩra maabitha a DCI nĩ macokerio marĩhi ma njoherera ma nguo ciao cia wĩra. Sasa wewe IG uko na uniform, hawa uniform yao si hii wamevaa, si ni shughuli yako? Kuhakikisha hata hawa jameni wako na uniform kama wale wengine. Mtu akiambiwa aende anunue nguo zake na sasa ni nguo zake, hiyo ni ya nyumbani, hii ni ya kazi. Si ni namna hiyo? Warudishiwe hiyo allowances yao ya kununua nguo. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩ atugire maabitha a mwanya rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.